Thutha wa mambura ma Mashujaa ma mwaka wa 2021 gũtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, aikari a kaũntĩ ĩno makĩria arĩa manyotagĩra ũhoro wĩgiĩ mathako marĩ na itanya atĩ nĩ gĩkũnyita itemi thabarĩ-inĩ ya kwarahũra mathako. Mwaka ũmwe thutha ũcio, kĩharo gĩkĩ gĩtirĩ kĩahingũrĩrwo mathako, no thutha wa President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua gũcera kaũntĩ-inĩ ĩno ciumia igĩrĩ hetũku, mareranĩra atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhingũrwo nĩguo mathako manjie gũthakĩrwo kuo. Tunakuomba kwa sababu tuko na timu yetu ya Premier League kuku Kirinyaga imefika Premier League inaitwa Fortune Sacco, na kuna timu zingine za Kirinyaga. Tungependa wakaazi wa Kirinyaga wakuwe wanatumia ile stadium. Ile mambo ya stadium ambaye gavana wenu alikuwa ametuuliza, huyu Rigathi ndio mtu yangu ya mkono, ataenda kutafuta hiyo funguo alete tufungue. Nĩ ũndũ ũrĩa athaki na macambĩki morĩtie ũteng'erio na ihenya nĩguo mathako manjĩrĩrie gũthakĩrwo gũkũ kuona atĩ rĩu kwĩna timu ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga ĩrĩkĩtie kũingĩra rigi-inĩ ya KPL. No tuboe national government, please, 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 talent ya andu ma Kirinyaga ituge ni gukuira aba tondu kibaro giki tugo tuboete county macoka matuge ati marabeana kibaro gitu kia national government ona bandu matubeka chance kanini muno ga gutwira atiriri ati nindamwitikiria Fortune kibaro kiu tondu mugite kuthi premier. Kindu kia mbere tuonaga micemanio igigwo kuu ugu na kibaro ni kiathirie tukirora kirathondekwa hindi ria gukura na micemanio ino ingi kibaro ni kirathiagwo ni andu no rita riri tutene turia tutikathi hau ni kiabingurwo Mashujaa Day. Mashujaa Day kwari na andu i twari mukwari na andu maingi seriously kioguo na no tuboe sport Cia muno tuboe riri kibaro giki gia Kianyaga i ona kwena kibaro kia Wang'uru i talent ni nyingi no tuboe county ituthondekere ona kibaro giki gia Kirinyaga nigetha giki gia Kianyaga General Kasam nigetha riri talent iria turakuria aba Kianyaga ona boithio na mbere na kuoneka tondu Fortune yambiritie aba Kianyaga tikayambitie Wang'uru tukithi Wang'uru i turathi Wang'uru tuthiete Premier kibaro giki onakio nikithondekwe ni undu wa timu iria igutigwa ithi Division 1. Kira ndingĩboya thirikari na muno muno county government nĩ tũteithie na kiwanja kia Wang'uru ka tũtikona kiwanja gĩkĩrwo mĩcemanio ya siasa na athaki marathakĩra kũndũ nginya gũtekwa maana ta gũkũ tũthakagĩra gũkũ ka athaki mebinyagĩria makĩthaka. Ũguo tũramahoya na gĩtĩo mũno mahote kũhe anake aitũ a kanya gũkũ Kirinyaga stadium, Kirinyaga county mahote kũheo chance ya gũthakĩra kũrĩa Wang'uru Stadium, na onakorwo tũtingĩhota gũthakĩra gũkũ kĩharo gĩkĩ tũrĩ thaa ici Kianyaga Stadium kĩhote kũrevo ĩkorwo state ĩrĩa njega nĩguo anake a gũkũ Kirinyaga onamo makahota kuonera mũbira na ũthako and so that we can nurture talents in the future. Atongoria a Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ ngavana Anne Waigũrũ, mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ mongereire atĩ kĩharo gĩkĩ gĩgũkorwo gĩ ya ũguni mũnene kũrĩ athaki na aikari a kaũntĩ ĩno. Stadium ĩno ĩgũkorwo ĩ game changer. Stadium ĩno okorwo nĩ mawĩra andũ arĩa mekwandĩkwo stadium ĩno megũkorwo maumĩte gũkũ Mwea. Timu ya Fortune ĩrĩa yumĩte kaũntĩ-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga noyo timu ya mũmwe kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa KPL. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.